Akiaria kanitha-ini umwe mwena wa Kiambu, muthikabu Cornelius Korir augete igoti no rĩo rĩngĩhota gũtuithania cira ũrĩa mangĩkorwo naguo na gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto. Instead of people using violence to solve the issue, let them go to court and solve the issue through the channels that is correct. Nake muthikabu wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩoretie atongoria a mũng'ethanĩro maiganĩre na itua rĩrĩa mũikia wa kura aratuire. Let no one continue to be pained, for pain will only continue to inflict injuries that will not allow peace to grow in our nation. Mwena wa Meru, muthikabu wa kanitha wa Methodist nĩoretie rũhonge rwa borithi rũgitĩre Akenya arĩa mararũrũngana kũgerera mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ watho nĩguo nao acio angĩ mathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao mũthenya. I expect our police now to rise to the level where human rights can be treated in a very respectable manner. Miario ino nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ makanitha mangĩ rungu rwa kĩama kĩa Evangelicals. Turoria borithi na mũkorwo mwĩngangari nigetha mũkamenya ũyũ nĩ wa gũthũkia kana ũyũ nĩ wa thayũ. Andũ a thayũ rĩ marekwo ma demonstrate na njĩra ya thayũ, no arĩa gũthũkia rĩ nao moerwo hatua. Nao amwe a atongoria arĩa marathurirwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makomithĩtie ciĩko cia ngahĩha iria ironekanire icigo-inĩ itiganĩte na makoria atongoria othe marutithanie wĩra nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Wananchi wote wa Kenya wanataka Kenya iendelee mbele, watu hawataki hiyo fujo tunaona. Tunaendelea kutarajia ya kwamba nchi yetu itakuwa na amani, itakuwa na uwiano kwa sababu tunataka kuanza kazi. Itabidi sisi tuwe wanyenyekevu hata tumeshinda ndio tupate mwanya wa kuleta wale walishindwa ndani yetu na uwiano upatikane na maendeleo mwafaka yatapata mwanya katika Kenya yetu. Atongoria aya mekwaragia hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gĩthũngũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Titagwo Gathoni wa Njihia.